Kuna njama na msiniuze kwamba mwaka wa 2022 kutakuwa na ballots tano, hazitakuwa sita. Atongoria mwaho wa Tangatanga gwĩkĩrĩra nganja ũma wa riboti ya BBI harĩ gũteithia mũingĩ wa bũrũri. Mwĩrĩ wa ũrĩa ũrarĩ MCA wa Kahawa Wendani Cyrus Omondi gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ kuma India kũrĩa kwĩrĩire gũkũ bamĩrĩ yake ĩkĩhinyĩrĩria no mũhaka mamenyithio kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu megũthiĩ na mbere gweterera makĩria waki wa thoko yao thutha wa mĩhang'o ya waki kwĩgucia na njĩra nene. Andũ acio maima hũre mũno, makaina nguo mũno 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 mũno. Na andũ 17 kũgurara ũru thutha wa mũtino wa barabara mwena wa Kaharatĩ kaunti-inĩ ya Murang'a.